mĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi, mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o puroti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190 no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41 na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ndakora andũ akwa nĩ megũthethũkĩte no ndũkae gũthethũka. Ũndũ wothe wĩkĩkaga hena gĩtũmi kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, wĩhokeku wa Ngai ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ Mũrungu mwene hinya, nĩ thengiũ Ngai mwene ũhoti, nĩ thengiũ we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno, wee Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na wee nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ twagũtũũgĩria mũno Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũnyararagwo gũkũ mũhuro wa riũa nĩwe mwene hinya, na nĩwe mwene ũhoti, na nĩwe Ngai ũrĩa niĩ nduĩte matua ma kũinamĩrĩra. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria, nĩ tondũ wa tha ciaku kĩũmbe, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, njũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũtongorie Ngai, twĩkĩre hinya, tũhe ũhoti. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe twĩrirĩirie gũtungata, nĩwe tũraria kiugo gĩaku, nĩwe mwene thayũ, na we nĩwe mwene ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no ũoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ. No gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũmenya ũhoro wa Ngai ũtungata-inĩ ũyũ, na tũrĩ thĩinĩ o wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, kamũira tũgũgĩkinya mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Arĩa me kũraihu na arĩa mũrĩ gũkuhĩ mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo twakiranĩrĩria na ũguo twetanĩrĩra. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũhoro wa ũrĩithi nĩ ũhoro wa Ngai, na ũhoro wa kũrutana nĩ ũhoro wa Ngai, na ũhoro ona wa kwaranĩria na gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na ngamenya nĩ mwega tondũ nĩ andindĩtie na thayũ na akahe gĩkeno kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩru mũno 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 rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rĩo, na nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mathaa maya, nĩ thengiũ nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. Nĩ tũthomete na nĩ tũthiĩte wega thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20, na nĩ tũthomete laini ya mbere na ya kerĩ, na nĩ twatigĩrĩire tũkĩũrania kana hihi ihinda rĩrĩ rĩ nĩguo Caitani ohoretwo oime kĩoho-inĩ gĩake nĩgetha ahĩtithie ndũrĩrĩ iria ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ magĩcokia ciũria na makiuga amwe ona thimũ-inĩ inbox-inĩ no ndagĩkorire message, na ngĩona nĩ tũkũbatara gwĩciria, kwĩrana, kũrania nĩgetha tũmenye rĩo ihinda rĩrĩa tũrĩ hacoa nĩ rĩrĩkũ. Na tondũ Biblia nĩ ĩtaraga ũhoro wa mahinda matatũ na nuthu ya ihinda, ihinda rĩrĩ rĩratarwo atĩa rĩo rĩrĩ tũrĩ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ rĩ hihi rĩ nĩ nuthu ya ihinda ĩ Kana nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Na tũtitaraga mahinda ũguo ithuĩ, na tũtiĩciragia ta tũrĩ mahinda-inĩ mangĩtarwo. Ũcio nĩguo thĩna witũ. Tũtiĩciragia ta mahinda macio mathiĩte kana ta marathiĩ. Nĩ twaragia na kanua mũno na tũkanĩrĩra mũno na tũkoiga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ gũka aroka kũgĩra kanitha, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũraigua, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrona, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Na tũkaigua mĩena yothe ĩnayumaga rũhuho, kũndũ kũingĩ kwĩna mbara itiganĩte, kũndũ kũingĩ kwĩna mathĩna matiganĩte, kũndũ kũingĩ kwĩna maruo matiganĩte, na tũkaria mũno tũkoiga hĩ nĩ mũthiro wa thĩ. No gũtirĩ mũndũ ũrĩ watara, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũragutũka ũhoro wa gũtara nuthu ya ihinda, mahinda merĩ na nuthu. Haleluya. Tũtirĩ twatara twĩcirie twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ, kana twĩ nuthu-inĩ ya ihinda, kana twĩ mahinda-inĩ merĩ na nuthu. Bwana asifiwe sana. To tũtirĩ twagutũka. Na nĩ kũrĩ ũndũ Caitani atarekaga tũmenye. Caitani nĩ arehage roho wa kũiganĩra ona tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa roho ũcio wa kũiganĩra, nĩ ngũroraga ngona aingĩ meciragia nĩ ũhonokio. No nĩ ngwendaga twarie nawe ndagĩka nyinyi ũhoro wa kũiganĩra. Tondũ kũiganĩra nĩkuo gũtũmaga twage kwenjera na twage gwĩciria twĩ mahinda-inĩ marĩkũ. Na kũiganĩra roho ũyũ rĩ, ũrehetwo kũrĩ mũndũ o wothe na wĩ thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Andũ a mwena ũrĩa na andũ a mwena ũrĩa tũrĩ a Ngai witũ. Roho wa kũiganĩra nĩ ũcambacĩtwo mũno mũno mũno, nĩgetha tondũ rĩrĩa mũndũ aiganĩra hena maũndũ ateciragia mũno, hena maũndũ atembũthaga namo mũno, hena maũndũ atatuĩragia mũno. No rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na ũndũ, nĩ ũgeragia gũtuĩra tuĩria. Ona rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na mwana waku, nĩ ũmũtuĩragia. Rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na mũthuri waku kana na mũtumia waku, nĩ ũmũtuĩragia. Rĩrĩa ũraigua wĩna nganja na mũrata waku, nĩ ũmũtuĩragia. Ona ithuĩ korwo no tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwaga kũiganĩra, Bwana asifiwe sana, no tũtuĩrie kĩrĩra wega harĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, roho wa kũiganĩra ona tũrĩ ahonoki na tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũkoragwo thĩinĩ witũ, na tũkona atĩ as long as ithuĩ tũkĩrĩa mwena wa Ngai rĩ, tũkũiganĩra o ũguo. Tũkariganĩrwo nĩ gũtuĩria mahinda, tũkariganĩrwo nĩ gũtuĩria mathaa. Na ndĩraria ũguo tondũ nĩ ndĩramenya nĩ andũ agima ndĩrarĩria, ti ciana cia kĩroho, nĩ andũ agima na nĩ andũ makũranĩte. Na ndoiga roho wa kũiganĩra rĩ, nĩ mekũmenya ĩ tũiganagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. No tũtituĩragia ihinda rĩa Mwathani ũyũ gũka nĩ rĩrĩkũ. Yes, maandĩko nĩ moigĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩũĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩmenya. No nĩ kũrĩ signs na maũndũ marĩa maathanirwo na marĩa mandĩkĩtwo na marĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno erire arutwo ake, akĩmera hĩndĩ ĩyo ya gũka gwakwa rĩ, nĩ mũkona maũndũ ta maya. Haya, tũgakĩona, tũkaigua mothamaki nĩ mokanĩrĩra, ndũrĩrĩ nĩ ciokanĩrĩra. Haleluya. Mathĩna nĩ maingĩha maingĩ. Ona tũgathoma tũkaringithania ona kĩrĩa gĩ thahu rĩ, nĩ wona nĩ kĩrũgamĩte harĩa hatheru. Gũka kwa mũrũ wa Ngai rĩ kwĩ hakuhĩ. Ĩyo na githĩ tiyo mĩeri ĩrĩa tũgĩtindaga nayo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No tatuĩria ũhoro wa mahinda, tatuĩria ũhoro wa mathaa. Bwana asifiwe sana. Tatuĩria ũhoro wa imera. Ũngĩtuĩria ũhoro wa imera rĩ, na ũtuĩrie ũhoro wa mahinda rĩ, na mathaa rĩ, nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũmenya na nĩ ũkwaga roho wa kũiganĩra, tondũ nĩ ũkũgĩa na gĩthagathago gĩa kwenda gũtuĩria ũyũ mũrũ wa Ngai arenda ũikare atĩa, tondũ nĩ ũtuĩrĩtie ũhoro wa mahinda na ũkamenya, na ũgatuĩria ũhoro wa mathaa na ũkamenya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũgĩciria ũhoro wa gũtuĩria ũhoro wa mahinda rĩ, haha rĩ, Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, nayo mĩaka ngiri ĩyo-rĩ, kũguũrĩrio 20 verse 7, nayo mĩaka ĩyo ngiri yathira, Caitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake. Twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Nĩ ũĩ, ũkĩrora mĩtino ĩrĩa ĩroneka rĩ, ũkĩrora ũru ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, ũkĩrora mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ, ũkuona na nĩ ma, anga Caitani nĩ ohoretwo akoima kĩoho-inĩ gĩake. Anga Caitani nĩ ohoretwo akoima irima-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Anga nĩ ahingũrĩirwo ihinda rĩrĩ inyinyi nĩgetha ahĩtithie o na arĩa amũre kwahoteka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũgwĩka atĩa, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ wa gũtara ndagĩka, wa gũtara mathaa, wa gũtara mĩthenya, wa gũtara thikũ, wa gũtara mĩeri, maũndũ ta macio nĩgetha makorwo marĩ thĩinĩ witũ? Bwana asifiwe sana. Nawe ũreciria ta twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Ũreciria ta twĩ mathaa-inĩ marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ithuothe-rĩ, eh, no tũkorwo twĩ meciria-inĩ mamwe, no tũkorwo twĩ muonere-inĩ ũmwe wa maũndũ, na no tũkorwo twĩ mwĩkĩre-inĩ ũmwe wa maũndũ. No twagĩa na muonere wa maũndũ-rĩ, na mwĩkĩre wa maũndũ-rĩ, ithuĩ na ithuĩ mũikarĩre witũ gĩkristiano ũtariĩ atĩa? Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Ah, ũngĩthiĩ bũrũri ũrĩa wĩ mathĩna maingĩ rĩ, kana mabũrũri marĩa kiugo kĩa Ngai gĩtendetwo rĩ, kũrĩa andũ mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai mbabu, cioro, nyũmba mehithĩte rĩ, ũngĩona thĩ ta ĩgathira rũciũ. Ũngĩona thĩ ta ĩgathira rũciũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ah, gatagatĩ-inĩ ka raini ĩno ya mũgwanja-rĩ, we nĩ ũrona mĩaka ĩyo ngiri kana ihinda-inĩ rĩrĩ ta tũrĩ ihinda-inĩ rĩa Caitani gũkorwo ohoretwo nĩgetha ahĩtithie andũ. Nĩ ũrona tũimĩte kĩoho-inĩ gĩake. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ũnabii wa Ngai warĩtie ũkoiga atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo? Kiugo thĩinĩ wa New Covenant kana kĩrĩkanĩro kĩerũ, kĩrĩkanĩro gĩa thakame ya mũrũ wa mũndũ, kĩarĩtie gĩkoiga atĩa ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa Ngai? Kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩarĩtie gĩkoiga atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo? Tondũ anabii nĩ marĩtie, no marĩtie me thĩiniĩ mũno na makaratha ũhoro wa gũka na gũthiĩ kwa Mwathani. Na nĩho Jesu Kristo akinyire akĩaria, akĩaria na arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, arĩ Ithe witũ gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, Tondũ inyuĩ maũndũ marĩa maaririo nĩ anabii, anabii arĩa maamarathire matiamonire, no nĩ maaririe, nĩ moigire, na ũndũ ũcio ũgĩkinya. No inyuĩ ũndũ ũrĩa warathirwo nĩ anabii mwĩ thĩinĩ waguo, mũrawona ona kũhutia no mũrahutia, mũrawona na mũgatwarana naguo na mũgaikarania naguo. Ithuĩ na ithuĩ ihinda rĩrĩ twatigĩirwo tũtigĩtwo era-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai-rĩ, nĩgetha atuĩke mũtũteithia-rĩ, haleluya, tiga nĩ roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo-rĩ, na roho wa ũtaũku-rĩ, tũngĩka atĩa? Nĩ ũĩ ũmenyo ũcio wĩnaguo wa kiugo kĩa Ngai-rĩ, tiwe we ona ti gũthomithio ũthomithĩtio nĩ anabii, ti kĩũngano ũthiĩte ũkarutwo rĩngĩ kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio wĩnaguo thĩinĩ waku wĩkĩrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnyita. Ta reke ngwĩre, kũrĩ andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra na kũrĩ andũ aingĩ mũno matũthikagĩrĩria, no ti othe mataũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, na ti othe mataũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana. No we nĩ ũtaũkagwo, no tiwe ũtaũkagwo. Kehũthĩre andũ aya a Ngai tondũ matirakara. Twĩna Leah Wambui. Twĩna Joe Pelili, Sarah Wanja, Godchild, Wanjirũ wa Njahi. Bwana asifiwe sana. Virginia Njoroge na Lilian Christopher na Ceci Joseph Mary Maina, Evangelist Waithera, Benedita Nimũndĩritũ, Irene Nyambura, Nancy Wanjikũ, Lois Mwihaki. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime inyuothe. Ti inyuĩ mũtaũkagwo, inyuĩ gũtirĩ ũndũ mũĩ. Ai, inyuĩ rĩ, ona hatirĩ ũndũ mũnyitaga. Na ndamũhũthĩra ũguo tondũ nĩnjũĩ mũtikũigua thĩna. Reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite wega. Okorwo kũrĩ andũ aritu ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ inyuĩ na niĩ. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩkĩo gĩetetagia maĩ maya ma kiugo kĩa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe wĩ thĩinĩ witũ, nĩwe ũkũhĩgagia we ndũngĩenda kũigua. Bwana asifiwe sana. No tũgĩtigĩrwo roho wa mwĩhĩtwa ũrĩa twĩragwo tũtikanareke Roho Mũtheru wa Ngai acambio nĩ andũ, tondũ arĩa magacambia roho matikoherwo orĩ kana orĩ. We ndũngĩhota. Niĩ ũrona haha rĩ, hei, niĩ ririkana ndĩ mũndũ, no roho ũrĩa twatigĩirwo rĩ wĩ thĩinĩ wakwa, nĩguo ũiguaga wĩ mũnyotu, nĩguo ũiguaga wĩ mũng'aru, ũkaigua nĩ ũrenda kũigua mũgambo wa Ngai wa Njirũ wa Njahĩ, ũkaigua Loici Mwĩhaki wa Ndamaiyũ nĩ ũrenda kũigua kiugo kĩa Ngai. No we wĩ Loici Mwĩhaki rĩ, maũndũ maku marĩa me thĩinĩ waku nĩ maingĩ, no roho ũyũ akĩgaithĩrio we akĩgerera harĩ we, ũkaigua haiya na ndĩna keneni ga kwenda haiya ona kũgoca. Tiwe, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ti ngaigua hei, ona itaingĩrĩte rĩ kwĩra andũ rĩ, ti niĩ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa twatigĩirwo. Gĩthirĩ nĩ kĩmũndũ o ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. No menya atĩrĩrĩ, we wĩ wa ngwatanĩro-inĩ ya Roho Mũtheru wa Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩo we ndũngĩhota gũkĩrĩra wĩra wa Roho, tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtingĩreka. Na nĩkĩo Roho Mũtheru wa Ngai. Ona tamba tweherie ũhoro wa kuga ndĩ mũhonoku, tondũ Roho ũcio nowe ũkũhotithagia kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa Roho atokĩte rĩ, arutwo matakiumbũraga ona matakĩhunjagia, marĩ o andũ nĩ mathomithĩtio gĩkũnjo kĩa Isaia 61, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa. Nĩ mathomithĩtio gĩkũnjo kĩa Isaia na ikũnjo nyingĩ iria ciathomagwo nĩ Jesu Kristo nĩ ikũnjo cia Isaia, tondũ nĩ arĩtie mũno ũhoro wa gũciarwo kwa Mwathani, na nĩ arĩtie mũno ũhoro wa gũka kwa Mwathani na gũthiĩ gwake. Bwana asifiwe sana. Na gĩkũnjo kĩrĩa gĩtataũkĩkaga wega nĩ gĩkũnjo kĩa Isaia. Ta rora mũndũ ũgwĩtwo Mũethiopia Eunuch atarĩ na roho wa Ngai rĩ, ona atarĩrio nĩ mũndũ rĩ, Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Philip nĩwe waingĩrire thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Roho ũcio wĩnaguo nĩguo ũragirio na ũkome we thaa ici. Ta rĩu nĩkĩ ũreka? Ndũngĩkoma tondũ hena kiugo wetereire kĩarahũre na gĩkĩre kĩu gĩaku hinya. Hena roho wetereire, hena mũgeni wetereire, na nĩwe Roho Mũtheru. Kaingĩ na kaingĩ mũtiaga gũkoma atĩ tondũ mũtirĩ na toro, ona mũtiũkagĩra mahoya ma rũcinĩ nĩ tondũ mũtirĩ na wa gwĩka, ona mũtiagaga gũthikĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ atĩ mũtirĩ na handũ mũngĩthiĩ. No hena roho ũrakwĩra kwĩna mũndũ witũ ũroka. No we no ũthiĩ ũgeke maũndũ ma kawaida, no roho ũcio agakwĩra we kwĩna mahoya ma hwaĩ-inĩ, hena handũ tũthomaga kiugo kĩa Ngai witũ. Na nĩ twerirwo atĩrĩrĩ, roho ũcio agakwarĩria. Ona angĩ magĩkoragwo wĩra-inĩ na earphone, ũrutire wĩra no hakiri ciaku ciĩ kiugo-inĩ kĩu, roho ũcio mũtheru wa Ngai arĩ hamwe nawe, roho ũcio mwene hinya arĩ hamwe nawe, na nĩwe ũkwĩraga atĩrĩrĩ, aria we, uga uga. Ndiũĩ kana nĩ ũrona twana tũnini, nĩ ndĩrutaga maũndũ maingĩ mũno na twana tũnini. Twana tũnini njatha-inĩ rĩ, niĩ nĩ tũnyendete mũno. Na ndarĩkia service na ingĩthiĩ wabici ya kwĩhitha, tũkanjũria umerara. Haya, ta rĩu Sunday tuokire tũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, Bishop mwambie twĩ haha na tũrerana atĩrĩrĩ, tuothe twĩ hau gĩtĩ-inĩ nĩndĩratuona, mwambie we, mwambie mwambie, hapana niwe utamwambia. Nĩtuga ndiraigua na ndimoragia mũnataka nini, ndekaga marĩkie. Bishop huyu alikuwa anasema huyu ati tupake mafuta. Bwana asifiwe sana. Roho ũrĩa matongoretie ti roho mũũru, no handagwo nĩ Ngai ũrĩa nda-inĩ ya maitũguo, nĩguo kwĩraga atĩrĩ, we nĩ tũthiĩ, thiĩ ingĩra online, thiĩ ũkahunjie, thiĩ, nĩwe nĩ twana, ithuĩ twĩ twana, nĩ kwĩrana twĩrana, umĩrai, umĩrai, thiĩ mwarĩrĩrie Ngai witũ, thiĩ mũkoige, we God child, umĩra, umĩra, tiga kũmakio nĩ tũmathĩna tũrĩa wĩna tuo, tiga kũmaka, tiga we waithĩra nĩ twana. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Umĩra we wĩ witũ, umĩra we wĩ njamba. Ũkaria rĩa mbere ũkĩinainaga, rĩa kerĩ ndũkainaina, rĩa gatatũ ũkerũgamia, tondũ roho ũcio nĩ akũraga. Roho ũcio nĩ akũraga meciria-inĩ maitũ, nĩ akũraga ngoro-inĩ itũ, na nĩ akũraga mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Na ũhoro-inĩ wa ũruti wa wĩra wa Ngai, roho ũcio nĩ akũringagĩrĩria mũno. Ona rĩrĩa ũrakarĩte, ona rĩrĩa ũraigua wĩ thĩ, nĩ ũiguaga na ningĩ athiĩ kwarĩrĩria Ngai wakwa, nĩ ndekwo ũru mũno mwena wa itherero, no mwena wa rũgũrũ nĩ ngũthiĩ kuo. Roho ũcio agakwĩra nĩ na kũrĩa wekwo ũru. Na ithuĩ gwitũ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, na gũkũ kũngĩ harĩ ũgathiĩ na gũkũ. Bwana asifiwe sana. Tiwe, nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, nĩ roho ũrĩa ũkuĩte. Ĩta njĩra ũthurĩtwo na ũkamũrwo wa gũkua roho mũtheru. Ũmũthĩ ũyũ Mariamu ti ihu egũkua, nĩ akuire rĩmwe rĩega na rĩiganu, no roho ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo nĩ mũnene gũkĩra ihu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũnene gũkĩra ihu, na nĩ akũheaga kũũmĩrĩria mũno. Roho mũtheru wa Ngai nĩ akũheaga kũũmĩrĩria mũno. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna mamwe arĩa aingĩ tũgeragĩra rĩ, ai ndũbatiĩ ona gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ũhunjie. Maũndũ-inĩ mamwe maingĩ andũ a Ngai mageragĩra rĩ, ai ona ndũngĩrũgama harĩa uge Jesu nĩ mwathani, no roho akwa tigana na andũ, akũrutaga kahora, tigana nao, tiga tũthiĩ mwĩre. Nĩ ta twana tũu tũnini tũraringanĩrĩria. Na ta njĩragia atĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ mwekorire mũkiuma thukuru kana mũgĩthaka rĩngĩ Saturdays mũtakĩrĩ thukuru, mũkaigua na hau gwa kana kamwe rĩ, nĩ kambĩrĩria, nĩ kwambĩrĩria kũnunga tũcabaci. Bwana asifiwe sana. Mũkerana atĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũkahoe maĩ ma kũnyua. Ndimenya nĩkĩ kũrĩa kũranunga cabaci nokuo gwathiaga kũhoywo tũmaĩ nĩ ciana. Ithuĩ twĩ wĩra-inĩ ĩyo, andũ aingĩ haha nĩ a marika makwa, reke ndĩmwĩre, na arĩa matũnyihĩire nĩ anyinyi mũno, ũguo nĩ mũranyita kũrĩa ndĩroiga. Tũthiĩ tũkahoe maĩ. Ĩĩ nĩ tũthiĩ. Hũndi? Ĩĩ. Tũkwendaga maĩ ma kũnyua ũrorete riko. Ũngĩakorire mũciari mwega wĩna ũmũndũ rĩ, ĩ mũciari mwega wĩna Ngai, ndamũimaga maĩ. Na agacoka akaingĩra riko, akenyũrania gacabaci, tondũ nĩoĩ mwana arabatara o kanyamũ kaigana atĩa. Mwana ona ũngĩmũnyũrĩra gacere kaigana ũguo egũthiĩ akenete. Twaheo cabaci, nĩwona tũrĩ ogĩ. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio ndatigĩte kũruta wĩra thĩinĩ waku. Na ndatigĩte kũruta wĩra thĩinĩ wakwa. Na nĩwe ũtũringagĩrĩria nĩgetha tũtuĩrie kĩrĩra. Roho ũyũ wa Ngai rĩ, nĩ egũkũguũrĩria, nĩ egũgũtarĩria, nĩwe ũtamwarĩirie. Bwana asifiwe sana. Na akuonie nginya maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, agũthomithie maũndũ maritũ mũno. Nĩ roho kũgũthagũthaga, tiga gũkoma. Tamaka eterera, eterera tu brother Gĩthire nĩ aroka, tiga gũkoma. Na nĩwe ũkwĩraga atĩ Ngai to tũtiramenya nĩkĩ gũthire rĩ, mũhoere. Mũhoere tu. Na nĩ wamenya, we nowe ũhoyagĩra ũkĩngwetaga na rĩtwa. Koguo ona tũtihoyagĩrwo. Mwathani arogocwo. Haiya. Nĩ ta ciana ciaku. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa ciana ciaku. Okorwo ndũrĩ wamenya, ona tataguo, tata we wa ciana, ona anko wa ciana, ona mũiriguo, we nĩwe ũkoragwo na mũrigo wa ciana ciaku. Ona your brothers matikoragwo na mũrigo wa ciana ciaku. No, we nĩwe wĩna mũrigo wa ciana ciaku. Jesu Kristo nĩwe ũkoragwo na mũrigo witũ. Tondũ nĩwe mũkũrũ gwitũ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ena mũrigo witũ. Na nĩkĩo araita thakame mũthenya barigici. Tondũ ena mũrigo wa kĩrĩndĩ. Ena mũrigo wa ciana cia ithe. Nĩ irigithathi. Na irigithathi nĩrĩo rĩkuaga mũrigo mũritũ mũno. Marigithathi maingĩ ona magire gũthoma tondũ wa ciana ciao. Na ũmũthĩ mationagwo ta marĩ andũ. Na marigithathi tene Gĩkũyũ-inĩ marĩ bata. Tondũ tene rĩ, ndakwĩrire ona nĩ makĩragĩrio na mũgũnda ĩka ĩmwe. We ũcio nĩwe mũkũrũ nĩ akĩrĩrio, mwana mũkũrũ na ithe rĩ, matieragwo na nyina. Mwana mũkũrũ na ithe nĩ ta kĩndũ kĩmwe, kwanja wa kahĩĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo irigithathi rĩa Ngai witũ rĩ, nĩ Jesu Kristo. Na nĩkĩo akuire mũrigo witũ. Agĩcoka akĩona tondũ nĩ ngũthiĩ rĩ, kĩandigĩre my brothers, my sisters, aria baba, aria maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake. Ũguo kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, mĩaka ĩyo ngiri rĩ yathira rĩ, Caitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake. We nĩ ũrona Caitani tohoretwo? Nĩ ũrona Caitani tarekereirio thĩ? Ta thikĩrĩria ũigue laini ya kanana harĩa tũrĩ. Na oimĩre ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ, Gogu na Magogu, aciũnganĩrie mbaara. Naguo mũigana wa andũ acio no ta mũthanga ũrĩa wa iria-inĩ rĩrĩa inene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ twanyitanĩra. Nĩ ũraigua kĩũria kĩu? Nĩ ũraigua to ngĩmenya kana to ngĩtaũkwo kana Caitani nĩ muohore ihinda-inĩ rĩrĩ? Haya, angĩkorwo nĩ rĩ, nĩkĩ kĩratũma uge nĩ ĩĩ? Angĩkorwo nĩ ca rĩ, nĩkĩ kĩratũma uge nĩ ca? Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũrutani-inĩ na ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona niĩ ndiũĩ. No ũcio tũgũthagũthaga thĩinĩ witũ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ũcio arĩ we twatigĩirwo arĩ Roho wa Ngai mũtũteithia rĩ, nĩoĩ. Ũcio twatigĩirwo arĩ we mũtũteithia nĩoĩ. Ũcio twatigĩirwo arĩ we mũtũrũĩrĩri nĩoĩ. Mwarimũ witũ nĩoĩ. Mwalimu wetu ni mkubwa. Witũ ona ndarĩ rĩtwa atĩ atĩ rĩa principal atĩ kana rĩa headmaster atĩ kana rĩa headmistress. Mwalimu wetu mkubwa anajua. Bwana asifiwe sana. Na niwe ndĩrenda tũtuĩrie kĩrĩra harĩ we. Tũkũria ũyũ mwarimũ na tũkũmũthumbũra. Ici tutasumbua teacher na maswali na ni lazima atujibu. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe Kana kamwe koririe twathomaga nako nĩ mwarimũ. Ng'ania, we ũtondoiraga nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga ũtondoire? Akĩũria mwarimũ atĩrĩ, twĩ kĩrathi? Ũranjũria ndoiraga nĩkĩ? Na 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 ona ũyũ nĩatondoiraga na ndũramũria. Na akĩgũtha mwarimũ na agĩthiĩ. Karĩ kamũndũ ka mang'ũrĩ. Tĩ tondũ nĩkorio nĩgatondoiraga nĩkĩ? Akiuga ona ng'ania nĩatondoiraga na ndũmũragia. Wachana na mimi. Na ndacokire thukuru. Na no mũndũ very prominent ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩmũthiaga ngamũria na rĩu rĩ ũtondoiraga nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Iwe ũkĩrũthĩrĩria rĩ, nĩ ũrataũkwo ũkona ta Caitani ohoretwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, mũtũra muoyo rĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai. Ithuĩ tũtitungataga Ngai cia mĩhianano. Na ithuĩ tũtiambararagia Ngai cia Baali. Nĩ ũrona Caitani ta ohoretwo. Kĩũria kĩu nĩ ngũkũhe time. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩgetha he nyamũ ciĩtagwo project. Andũ manaheo college, manaheo thukuru. Na project nĩ ũheagwo time ya gũthiĩ kũmĩkĩra na kũu nja. Ũgoka nayo ũmĩthondekete. Nĩ wamenya? Anga ndiĩkĩte project. Ndicoketie project. Anga nginyĩtie anga kĩ? Anga Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda kũigua mawoni maku. Ona maya ũracokia nĩ mega. No nĩngwenda ũthiĩ wĩcirie na ũke na gĩtũmi kĩega na kĩiganu. Na arĩa manjokagĩria inbox-inĩ mũnjokerie inbox-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrata ũyũ witũ rĩ, mũrata ũyũ ndĩrakwĩra nĩwe wĩ thĩiniĩ waku rĩ, mũkuhĩrĩrie mũno. Mũkuhĩrĩrie mũno. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, twĩ mahinda-inĩ marĩkũ. Twĩ nuthu-inĩ ya ihinda ĩ, ona ũguo ũndũ no tũgũtuĩria ĩ, kana twĩ mahinda-inĩ merĩ na nuthu ĩ. Bwana asifiwe sana. Kana twĩ matukũ-inĩ marĩkũ. Ta rĩu nĩngwĩciragia ũhoro wa mũmena Kristo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũmena Kristo. Na ũndũ ũrĩa ingĩaria rĩ, no ũhĩnge kanitha. No ũhĩnge kanitha. Ũrĩa ingĩaria ndĩ gĩthirĩ. Na ũrĩa ingĩaria ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũngĩhĩnga kanitha. No no ũhĩnge mũndũ. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Theuda. Theuda. Atĩ nĩ arĩ na andũ mamũrũmagĩrĩra, netuaga mũndũ ma. Atĩ no ũndũ ũcio rĩ, wacokire ũgĩũka ũgĩthira. Na nĩ wĩra wa Mwathani ũracirĩrĩrwo. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Gamalieli. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Nathanieli. Nathanieli nĩ kũira araira, akanyarara itũra na akarĩira. Na aikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, ndarona Mwathani tokire. Na nĩngwenda tũcoke rĩrĩ ũnene-inĩ witũ. Nĩ ũrutani mũritũ. Ũngĩthiĩ tũkane na mũnene fulani handũ mũkawa-inĩ rĩ, tondũ gũkũ Kenya nĩ gũkĩrĩ kaũndũ kau, no nginya ona kĩnyũthi-inĩ anene magĩthiĩ, magathiĩ na mabodyguard mwena ũyũ, Mwena ũyũ na ma prince na ma princess mwena ũyũ, queen kana king e gatagatĩ, ũkamenyeka king e harĩa. Ũngĩthiĩte harĩrio mũkorere haya kawĩ gũkũ mũnene ũyũ akĩrĩ ng'ania, nĩ ũmakaga, nĩ ũthitũkaga. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ng'ania hi, no reke njuge rĩngĩ nĩ to gũkũ mũndũ wothe wĩna maguta sana sana mothamaki no ũthitũke. To tarĩu no ngĩrora mũndũ ta Arauna Mũjebusi rĩ, ainamũkire ũguo agĩtũngana na mũrũ wa ithe witũ Daudi, na Daudi ndaramaka, akĩmũria mwathi wakwa kaĩ ũngĩũka gũkũ ũtanjĩrĩte, tondũ nĩ amakire. Akĩmwĩra ĩ ndĩ gũkũ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano. Mĩhang'o ĩrĩa Arauna eheire rĩ, nĩyo tũkoragwo nayo ũmũthĩ. No he kĩrĩa gĩgũtwarĩte David camba-inĩ ya Arauna Mũjebusi. Ona kũheana kũrĩa aheanaga indo rĩ, gũtiarĩ gwa kawaida tondũ wa kũpanĩka. Ĩyo mĩtĩ ya kũrugĩra mago, ũkire nĩkĩ ũgĩrire, kaĩ kwĩna mũthiro, ka kwĩna kĩ, oi mũndũ wa Ngai nĩ woka gwakwa. Icio ngũ cia kũruta igongona ndĩrenda wone kũheana gwa kũhũma na gũteng'erio nĩ ũndũ ũrĩa wona. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũingĩre ũrutani-inĩ wa thĩiniĩ mũno na ndĩmũtarĩrie meciria ma gĩthirĩ, na tũcoke twarie ũrutani wa mũndũ ũyũ witũ, mũrata ũyũ witũ twatigĩirwo, mũteithio ũyũ witũ, our helper, aroiga atĩa, aratũruta atĩa. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩngũmũhe time tondũ ũyũ ti ũndũ wa kwaria ũmũthĩ na ũthire. Nĩngũmũhe ihinda ona twarũga raini ĩyo, ririkana harĩ ona project, na ndũkarũge mbere ya ndarama. Tũthiĩ Wachiri wa Njahi nĩacokia meciria makwa kuota. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre ona ti practice, nĩ tũ interview tũrekwo. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũyũ ũyũ ũhoro ũyũ ũhoro na nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ, ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Na ndũguũragĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũguũragĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ kanitha-inĩ ugaga atĩ hi, Roho nĩ aririe e thĩiniĩ wa mũtumia ũcio. Tamaka Roho wa Ngai aririe e thĩiniĩ wa Archbishop witũ. Ũndũ ũrĩa ngũbangĩte gũthiĩ gwĩka ndatiga gwĩka. Andũ arĩa ataũkire nĩ maũndũ, muiga hi, Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Niĩ ndĩraiguĩte ngwĩka kĩũndũ bamĩrĩ ĩyo yanyona-rĩ ĩkainia mũtwe, andũ acio manyona-rĩ makainia mũtwe, mũrata ũcio wakwa anyona-rĩ akainia mũtwe. No tamaka rĩrĩa thire kanitha ndarĩrio nĩ Roho Mũtheru kũgerera ndungata-inĩ ya Ngai. Roho ũcio wĩ thĩinĩ waku warahũrwo, waririkanio, rũgendo nĩ rũraihu. Ta rĩu tareke ngwĩre, rũgendo rwa mũndũ ũgwĩtwo Moses na kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli kĩmumĩte thutha, na maya nĩ maĩ na nĩ makinya mũico. Kĩrĩndĩ gĩtiruthagĩrĩria Ngai, na nĩho ndakwĩra ndũkae kũhĩngĩka. Kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩtiruthagĩrĩria Ngai, kĩrũthagĩrĩria mũtongoria wakĩo. Hũthĩra kiugo gĩkĩ no nyite wega na ndũkangue ũrĩa gũtarĩ. Ngai wa kĩrĩndĩ akoragwo arĩ mũtongoria wakĩo. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ũrĩa ũkahĩtithia, tondũ Ngai nĩoĩ kĩrĩndĩ gĩkoragwo kĩhokete. Ta rĩu kĩrĩndĩ kĩingĩ haha nĩkĩ njĩhokete. Si Bishop alisema na unatosheka hivyo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli kĩhokete Musa, Kĩehokete Musa. Ũguo Musa ndangĩahĩtithirie kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Na nĩkĩo Ngai nĩ kwariaragia na Musa. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Makinya maĩ-inĩ, rĩrĩ nĩ iria, na thutha ici thũ. Yaya amena Kristo, amena Mũisiraeli me haha, mũmena Mũisiraeli e haha, thũ ya Mũisiraeli ĩ thutha. Na mũndũ ũyũ wa kawaida, mũndũ ũtoĩ kĩgongona ũrĩa gĩakagwo, Mwathani arogocwo. Mũndũ ũtoĩ ũrĩa maru maturagwo, maturagio, sorry, nĩgetha ahoe Ngai. Mũndũ ũyũ ũkwĩrwo nĩ tũthiĩ, agathiĩ. Ai, atĩ nĩ kũrathamwo ũmũthĩ? Ĩĩ, nĩ tũrauma kwa Firauni. Tũthiĩ kũ? Bũrũri wa iria na ũkĩ. Arathiĩ kũrĩa tondũ wa iria na ũkĩ. Bũrũri wa kĩĩranĩro. Kũrĩa twathiĩ rĩ, kwĩ macungwa marĩa manene, tondũ andũ harĩ ũrĩa mataragĩrio na harĩ ũrĩa manyitaga. Na makĩrana rĩ, tũkundi-inĩ twa atumia rĩ, ũreciria meranaga atĩa? Ũreciria maragia irĩkũ? Ta njĩra, andũ magĩcokanĩrĩrio, marĩe gatũrũme na nyeni ndũrũ na marĩage gothe na mũruruma. Ta makomuthi kila mahali kunapikwa nyama. Kwani ni sikukuu gani kũrĩa andũ mataerewaga? Ta wĩcirie ũhoro wa Simeoni Mũkurene na wĩĩkĩre kĩrĩndĩ-inĩ kĩa gĩtarĩ ũndũ kĩoĩ, na nĩ gĩakinya rĩrĩ harĩa iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haya, reke twarie rĩu ta thirikari nyinyi, eh? Sasa manzeni wewe, ni nini wewe? Ũratũruta na kũu, ũrona nĩ tumĩtwo nĩ ngũri thutha. Na tũtiũĩ gũtubĩra ithuĩ. Rĩa mũico we wathire swimming nĩ rĩ? Makona Musa oka. Akagũtha maĩ. Mũkagĩa njĩra. Ta reke ngwĩre, generation gũtirĩ hĩndĩ gũtarĩ gwakwo generation. Makoiga atĩrĩ, hii huyo mzee ni mnoma, anaogopewa hata na maji. Hata maji na muogoko. Marona Musa, ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa ũrĩa mũndũ onaga mũndũ. Ũrĩa ũramũrĩithia na ũrĩa ũramũtongoria. Bwana asifiwe sana. Hii huyo mzee ni mnoma. Imagine huyo ni magician. Areka maĩ ũguo. Ũguo. Bwana asifiwe sana. Mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Tondũ nĩ tũtigĩirwo roho mũtheru wa Ngai. Rĩu menya we nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Bwana asifiwe sana. No getĩkĩrio gũkorwo wĩ thiritũ-inĩ ya roho mũtheru wa Ngai, na kĩu nĩ kĩama. Nĩ kĩama kĩa Ngai gĩkũringa, nĩ roho mũtheru wa Ngai ũkũringaringaga, agakwĩra ikara thĩ, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, thikĩrĩria ũrĩa kwanyu mũciĩ kũrerwo, thikĩrĩria riboti ya kwanyu. Bwana asifiwe sana. Thikĩrĩria mũgambo wa kwanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa mũndũ, thĩinĩ wa mũndũ nĩ gũkoragwo na kĩrĩa Ngai endaga. Nĩ gũkoragwo na ũndũ ũrĩa Ngai endaga thĩinĩ wa mũndũ. Na ũngĩmenyerera ũndũ ũcio, nĩ ũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nja ya mũndũ nĩ gathũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ karĩa Caitani atwarire mwathani witũ Jesu Kristo akĩmuonia ũhoro wa mothamaki mothe ma thĩ, akĩmwĩra ũngĩndurĩria ndu ũngoce, maya mothe nĩ ngũkũhe. Thĩinĩ nĩkuo kwendaga ũtatũ mũtheru na utakatifu wa Mungu. No nja wonaga maũndũ, ngari thaka, manyũmba mega, tondũ ũmũndũ wa Jesu Kristo Nĩ wahaicirio gathũrũmũndũ-inĩ ka hekarũ, ũmũndũ wa mwathani ũrĩa aciarĩtwo naguo ũkĩonio mothamaki mothe ma thĩ. No kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa mũrũ wa Ngai gĩtingĩetĩkĩrire mwĩrĩ ũyũ ũinamĩrĩre indo cia mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ nĩ amwendete. Nĩ ndamũtigĩra homework ĩyo na nĩ njũĩ nĩ mũkũmĩruta wĩra ũcio, na kũrĩ na ũrĩa roho wa Ngai egũkũministera, tondũ nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na niĩ nĩ kĩũria ndoria, nĩ kĩũria ndoria. Bwana asifiwe sana. O nĩ ona kĩndige gũtinda ngĩmũcokia na haha, tondũ tũtitigĩtie haraihu, tũtitigĩtie haraihu tumĩranie kũguũrĩria ĩno. No ũyũ nĩ Ngai. Ta wĩĩte rĩtwa rĩaku na capital letter, John Gĩthire, ũcio ndarĩ ũndũ oĩ. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa John Gĩthire, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa John Gĩthire nĩ roho mũtheru wa Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku Mary Maina na Wangeci Blessed na Mary Njoroge, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu nĩ roho mũtheru wa Ngai. Nĩguo kwĩraga atĩrĩ, ai, na ndũkagerie gũkoma ĩ, ũmũthĩ nĩ tũigue ũrĩa roho wa Ngai aroiga, tũigue ũrĩa ndungata ya Ngai ĩkwaria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ arandeithia mũno ũhoro wa maroho ũrĩa maoparĩtaga. Na ta reke ngwĩre, gũtirĩ roho wĩtuĩte mũhonoki ta roho wa ndaimono wa kũnyarira hekarũ ĩno ya Ngai ĩno. Roho ũrĩa ũranyarira hekarũ ĩno ya Ngai nĩ roho ũrĩa ũretua mũhonoki. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, ndũkiuge amen. Bwana asifiwe sana. Na ta reke ngwĩre ũndũ, ũthamaki wa Ngai ndũgathira. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Ũthamaki wa Ngai ndũgathira, nĩ wa gũtũũra tene na tene. Na ũthamaki wa Ngai ndũgacinwo na mwaki. Ũthamaki wa mwĩrĩ, nja ya mwĩrĩ, to mwĩrĩ nĩguo ũgakorwo ũgĩcinwo. Ũrĩa unaga maathani ikũmi ma Ngai nĩguo ũgacinwo. Na ũthamaki wa mwene mwĩrĩ na wa maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ onaguo nĩ ũgacinwo. No ũthamaki wa Ngai ũgũtũũra ũrĩ ũthamaki wa Ngai. Hinya wa Ngai ũgũtũũra ũrĩ hinya wa Ngai. Ũtorania wa Ngai witũ ũgũtũũra ũrĩ ũtorania wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Menya kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩaragĩrio. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ hũrĩirwo thimũ mũno nĩ andũ aingĩ na mekwaragĩrĩria ũhoro wa kĩhunjio kĩa rũcinĩ. Manjĩra na angĩ mandũmĩra nginya audio ya iroto. Bishop, nĩ gũcererwo ndacereirwo nĩ gũkwĩra ũndũ mũna na mũna, no nĩ ndarekondete kĩroto gĩkĩ ndĩtina mũthenya mũna, njiguire waria ũhoro ũcio ndamaka. Na nĩ andũ tumĩranĩtie ngoro na ũtungata-inĩ, ona mũndũ angĩkwĩra nĩ gũcererwo nĩ ũkũnyita. Na tondũ ũnabii ũcio ti ũrĩa ũkĩrekagĩrĩrio kũrĩ andũ ũgakinya atĩ wĩ mũcerere rĩ, ũkonana nĩ ma Ngai e ũndũ-inĩ ũcio. He mũtumia ũmwe ũnjĩrire nĩ twaigua, nĩ twaigua na nĩ twanyita, tũhe ihinda rĩtanyihĩire rĩa thikũ 7 andũ mebange. Na ũhoro ũcio warehwo nĩ atumia atatũ. Message ci haha, tũhe ihinda, ũguo ũroiga nĩguo Ngai athanĩte, ndũrĩ nja ya ũhoro. Na niĩ ndĩmuonie ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, ndĩmwĩre ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Ũmwe anjĩra ũtonga ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ekũrathima andũ ake naguo, matikũ Ngai ndekũneana ũtonga ũcio moko matheri. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai akoragwo akĩhũthĩra na njĩra ya magegania mũno, na njĩra nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũmwe abocirwo kũingĩra ngari, kũingĩra ngari kuma Naikuru aikũrũke oke anyone na ahũra thimũ. Bwana asifiwe sana. Ndera Ngai nĩ thengio. Nĩ wega Ngai gũ confirm ũndũ. Ĩĩ nĩ tũkwamũkĩra no tũtikwamũkĩra oro ũguo. Ĩĩ Bwana asifiwe sana. Ũkũũri wĩkuo no nĩ ithuĩ tũgwĩkũra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ndũkanyarare mũgambo wa Ngai. Ũmũthĩ nĩ nyuma na andũ aingĩ mũno a Gĩthũrai 44 maroigĩte nĩ megũka o ira. Na megũkaga mokire kĩroko tene mũno. Mũtumia ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ngũkwĩra ũndũ na ndũgakũmakie. Niĩ ndindoka kũrĩ we gũkwĩra ũhoere ndĩ mũrwaru. Ona ndirĩ ndoka kũrĩ we gũkwĩra nĩ ningĩirwo kĩama. Na ndigũkwĩra atĩ ndirĩ ndoimĩra nginya monthly prayers kũrũgama hau mbere atĩ njũke ũhoere ndĩ mũrwaru. Ndamaka mũno. No kĩronda kĩaregete gũtuma mĩaka yothe ndahoneirio nĩ Ngai gĩtĩ-inĩ. Ngĩrwo amũkĩra na ndũgatenyerere na ndũgathiĩ harĩa. Kiugo kĩrĩa gĩkwario gĩa kũhonio wamũkĩre na ũkĩoye ũkĩigĩrĩre kĩronda gĩkĩ. Kĩoire kiugo monthly prayer yarĩ ho na akĩoya maguta akĩigĩrĩra gĩtambaya kĩronda-inĩ kĩu. Na ndirĩ ndoka gũcokia ngatho tondũ Ngai anjĩrire nĩ ngũkwĩra rĩrĩa ũgũthiĩ. Roho mũtheru wa Ngai. No rĩu nĩ ihinda. Nĩ menyete kwĩ Ngai ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ njiguaga ruo rĩrĩa wĩra wa Ngai Caitani arehotora kũũgũithia na akahũthĩra andũ. Njiguaga ruo nĩ arĩa mahũthĩkaga. Anjĩra niĩ rĩ, ona ndakorwo ndĩ mũkũrũ mũno rĩ, ndĩkĩrĩ hihi ta your sister ũrĩa mũkũrũ. Ndigũkuonia harĩa kĩronda kĩu kĩarĩ no nĩ ngũkuonia mbica. Rekei ndĩmwĩre, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku harĩ ũndũ akũgaindaga wĩra-inĩ wa Ngai. Anjĩrire ti kũnyarara ndananyarara tondũ ndirĩ ndatĩra, ti kũnyarara ndananyarara rĩrĩa ũretana andũ arĩa arwaru moke mahoerwo, no nĩ njiguaga nĩ nyingĩrire nyũmba-inĩ ya Ngai, kĩnjeterere. Bwana asifiwe sana. Mawĩira marĩa mena andũ nĩ tofauti. Mawĩira marĩa mena andũ nĩ tofauti. Harĩ ũnjĩrire agĩire na growth ya spinal cord na ndaririe na akĩrwo nĩ egwĩkwo operation na nĩ amenyete nĩ onja. Manjĩte nĩ megũka marĩ atumia ana, twĩ thoma 44 na tũrĩ andũ ana, nĩ tũgũka. Nĩ makire nĩ mawĩko ma Ngai kũndũ ona ũtoĩ, kũndũ ona ũtoĩ. Nĩ ngĩire hinya nĩ mawĩko ma Ngai. Gũgĩtuĩke na growth thĩinĩ wa spinal cord. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo monthly prayer ngiuga gũtirĩ mũndũ ũgwĩkwo operation, nĩ ndarega. Gũtirĩ mũndũ ũgũikio kahiũ, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa atĩ ndahũthĩrire. Na recording menacio, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũikio kahiũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nimekataa. Bwana asifiwe sana. Ndagĩtarĩ ũrĩa wonete mũrimũ ũcio amwĩtire mũrogi nĩguo anjĩrire, we ni mchawi. Hey, watu wako na uchawi kali. Hiyo kitu ulipeleka kwa uchawi ikatolewa. Ndamũcokeirie. Roho wa Ngai akĩmũteithia gũkira. Andũ nĩ manyitĩtwo guoko, nĩ matambũrũkĩirio guoko nĩ Ngai. Ũngĩ nake watunyĩtwo mũgũnda Kĩrĩma Mbogo hakuhĩ mĩaka mĩrongo ĩtatũ, 30 years, na mũgũnda ũgatunyanwo na ũgatunyanwo, no Ngai agĩũka e Ngai tondũ nĩ Ngai, na mũgũnda ũkĩmũcokerera. Njĩrire Ngai no njage maũndũ maingĩ, no ũyũ nĩ ũira, ũyũ nĩ ũira wa gũtũma rĩtwa rĩaku ndĩrĩarĩrĩrie ndĩ mwega kana itarĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Njuge Ngai nĩ ekaga ũguo. Gĩkĩro kĩu kĩngĩ Ngai witũ arenda gũtũtwara, kana gĩkĩro kĩu kĩngĩ Ngai arenda gũtũrũgia kana gũtũkinyũkithia, nĩwe ũrarega kuma harĩa ũrĩ, ni wewe, tondũ ndũrenda kũigua, ndũrenda gũthikĩrĩria. Rekia nyeki ĩyo ũnyitĩte ũhonokio, rekia kĩrĩa wĩnakĩo ũrathimwo. Haleluya! Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka ũrutani ũrĩa wothe tũkoretwo naguo, ndũkoretwo wĩ wa tũhũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Mahoya marĩa tũhoete ti ma tũhũ. Andũ a Ngai, ikarai mwĩharĩirie, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana, na Ngai amũrathime. Na nĩ kũrĩ andũ ngwĩrĩte magoka rũciũ Wednesday, ndikũririkanaga, nĩ tũkoragwo na kĩhunjio kĩa Jambo Radio, na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwĩrirĩirie, reke tũtũngane Thursday. Thursday ndigakorwo na ihenya, ndaingĩra kũu rũcinĩ Thursday na Friday ngatinda kũu njetha-inĩ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ũndũ wĩna thĩna. Ariũ na arĩ ithe witũ, kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: nayo mĩaka ĩyo 1000 yathira, Caitani nĩ kuohorwo akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake? Warũthĩrĩria we nĩ ũrona Caitani tohoretwo haya, na oimĩre ahĩtithie ndũrĩrĩ iria irĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ, Gogu na Magogu, aciũnganĩrie mbaara, naguo mũigana wa andũ acio no ta mũthanga ũrĩa wa iria-inĩ rĩrĩa inene. Ĩyo tũiga nĩ project na nĩ ngwenda anja. Na rĩrĩ, tigagai gũkoma, ĩkagai research ya maũndũ mamwe, no ndũgeke research ya kũgugwo, nĩ research ya maru, gũturia maru. Roho mũtheru wa Ngai ndarabata, ndarĩ ngugo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Roho mũtheru wa Ngai ndarĩ ngugo-inĩ, e thĩinĩ wa gũturia maru na gũthaithana. Ona Musa ti kũngugwo angugire ũrĩa egũthiĩ kwambararia mũtĩ na igũrũ nĩgetha ciana cia Isiraeli ihotane. Haleluya! Nĩ kwambata ambatire, nĩ ikinya oire. Tũtaguo gũkora andũ aingĩ makĩingĩra ngugo-inĩ marore kana Caitani nĩ muohore. Weciria ũgũkora kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ ũgũkora? Ũreciria nĩkĩ ũgũkora rĩu? Ũkĩra. Ũkĩra, ũkĩra, ũkĩra. Haya, laini ya kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ, na makĩambata makĩiyũra thĩ o ũrĩa yaramĩte, makĩrigicĩria kĩraaro kĩa andũ arĩa aamũre, ona itũũra rĩrĩa rĩende, na gũkĩgwa mwaki umĩte igũrũ ũkĩmanina. Reke tũthome laini ya 10 tũnyitithanie. Nake mũcukani ũcio wamahĩtithagia agĩikio thĩinĩ wa iria rĩrĩa rĩa mwaki na ũbiriti, uga ameni. Na kũu kwĩ nyamũ ĩrĩa o nayo, ona mũrathi ũrĩa wa maheni, nao nĩ gũtũũra megũtũũra manyariragwo mũthenya ona ũtukũ tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrora Gogu na Magogu nĩkĩ? No mũtikangugo andũ a Ngai. Haleluya. Nĩ tũkũrora roho wa Ngai nĩ egũtũteithia. Rĩu haha nĩ hagũteithio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Gogu na Magogu. Nĩ ndoigĩte nĩ tũkũgweta, nĩ tũkwaria ũhoro wa Gogu na Magogu. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre raini ya 10 ngũcokerera nĩgetha ũigue. Nake mũcukani ũcio wamahĩtithagia, mũcukani ũyũ wamahĩtithagia rĩ, nĩ ũyũ Ndamathia, nĩ ĩno Caitani. Na nĩ ũĩ ciama cia Ngai witũ itiranĩrĩrwo, no nĩ irekĩra kanitha wa Ngai hinya. No ciama cia Caitani na Ndamathia na andũ ake ciĩkĩragwo billboard-inĩ. Ũkai muone, ũkai muone. Nĩ ũraigua ũrĩa ndĩroiga? Ũkani muone mũndũ ũroimĩte kwa ngomo, muone ũrĩa ararĩaga andũ. Na inyuĩ mũtirĩ mweta mũndũ wa kwa Jesu Kristo, gũtirĩ mũndũ wa kwa Jesu Kristo ũrĩa wathiĩ kwa mĩcemanio-inĩ ya ndaimono. Tũmuonie ũrĩa Jesu witũ ambagwo mũtharaba-inĩ na akariũka. No inyuĩ nĩ mwĩtagwo thamaki-inĩ wa nduma na mũgathiĩ. Tũgũkũrana atĩa monabii maya ma nduma? Rĩu nĩ tũkũmatangatha, rĩu nĩ tũkũmanĩrĩra, tondũ ihinda rĩa kũhithĩrĩra nĩ ithiru. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũgoka makristo aingĩ a maheni. Tũkũmenya atĩa andũ arĩa marĩ a maheni? Na nĩ wamenya nĩ tũkũ-erase, tuta-erase maũndũ marĩa tũkoretwo namo na tũkũrĩte namo. Maingĩ mamo nĩ tũkũ-erase. Ta rĩu rĩ, andũ aingĩ nĩ matrustaga kiugo pastor, bishop, reverend, apostle. Makaga gũtrust Ngai. Nĩ ũhoro mũritũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũhĩtithĩtie andũ aingĩ mũno njĩra. Tũgĩciria ũhoro wa mũcukani ũcio wamahĩtithagia, agĩikio thĩinĩ wa iria-inĩ, wa iria rĩrĩa rĩa mwaki na ũbiriti. Na kũu kwĩ nyamũ ĩrĩa o nayo, ona mũrathi ũrĩa wa maheni. Nao nĩ gũtũũra megũtũũra manyariragwo mũthenya ona ũtukũ tene ona tene. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa reference area ĩno kuma haha harĩ 7 gũkũ ũguo 6, 7, 8, 9, 10 na nginya ona 11. Nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa mabuku tofauti. Nĩ tũkũingĩra kahora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, na tũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, na tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli hanini, nĩgetha tũtaũkwo, na Ezekieli na Zekaria, nĩgetha tũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na tũgũthiĩ kahora, na nĩ tũgũka gũtaũkĩrwo hau Gogu na Magogu nĩa, Na nĩkuo kũu tondũ wahota gwĩciria Gogu na Magogu rĩ, nĩ kũrĩa ngora ciumaga, nĩ kũrĩa maũndũ mega marĩ. Nĩ tũkũigua nĩ atĩ ũguo Gogu na Magogu nĩ kuga atĩ no tũtigũteng'era harĩ Gogu na Magogu. Reke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ mĩaka 1000 yathira Caitani nĩ akohorwo rĩ, oime kĩoho-inĩ gĩake rĩ, we warũthĩrĩria nĩ ũrona Caitani te muohore, warũthĩrĩria nĩ ũrona ihinda rĩu rĩa kuohorwo kwa Ndamathia ta kũrĩ gũkinya, nĩ ũrona ihinda rĩtwanyitithania nĩ tũkũhĩtia, tondũ ũyũ naguo nĩ ũrutani ũngĩ wĩ thĩiniĩ mũno na nĩ ũrutani mũnene mũno. Tũrabatara gũikarĩra thĩ na ndikwenda ũrĩ ihinda inene, no rĩrĩ nĩ wega gũtarĩria andũ a Ngai kahora kahora, nĩgetha andũ a kũnyita manyite na andũ a kũigua maigue. Kamũira tũrĩũka haha nginya TV-inĩ ici gwĩtio marũa ma theology, nĩ tũgũka gwĩtio tondũ nĩ ũrathomithio ũhoro wa kũguũrĩrio rĩ, ĩ gĩthirĩ wa nding'ũri, ĩ ũthomete theology nginya kĩrathi kĩrĩkũ? Tondũ nĩ ũroka gũtũruta ũhoro wa kiugo kĩa Jeremia rĩ, wathomagĩra university rĩkũ? Nĩ gũtica kũraticwo, nĩ practice andũ mareka. Amen. Ũhoro wĩ njĩra, mbura ya marurumĩ ĩ thutha. Ithuĩ na ithuĩ nĩ kũhanda tũrahanda, kũrĩ ciana ikũmerera moko-inĩ maya maitũ, itungate Ngai wega ona gũtũkĩra. No ithuĩ tũtikũrũgama ithenya-inĩ rĩa Kaiafa mũthĩnjĩri Ngai mũnene, rĩa kwendia mũthamaki wa thamaki, kũneana mbeca cia kĩgongona cigũre muoyo wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rwa Eli na nyũmba ya Eli yathirĩire kĩgongona-inĩ. Na maandĩko moigaga Eli kĩarĩ kĩmũndũ gĩtungu mũno, ũguo Eli no ta ahunjia mahinda maya ũguo ona rĩngĩ marĩ atungu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ũhoro wĩho, nake ũcio ũhoro arĩ o Ngai, na ũhoro no ũhoro, na warĩ kuo kuma o kĩambĩrĩria. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa ũcio ũhoro thĩinĩ wa haha, na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda, na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda, na tũmenye gĩtũmi gĩaku we ũkorwo wĩ hau. Ithuĩ ndwamenya kaũndũ kamwe tu, atĩ hĩ, ũguo nĩ roho wĩ thĩinĩ wakwa, nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkwendithia ũhoro wa Ngai tiga roho mũtheru. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkwendithagia kũigua mũgambo wa Ngai na gũkorwo ho mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ, nĩ kiugo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo gĩkinyagĩrwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ nĩ roho mũtheru wa Ngai, na we wĩ mũgaire. Toria Ngai atĩrĩ, ũngaire ũndũ ũyũ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga ngorwo na wendo mũingĩ wa kũigua kĩhunjio? Nĩkĩ gĩkoragwo ngorwo na wendo mũingĩ wa kwaga kũhũra wĩra wa Ngai, wa kwaga kũnyararithia wĩra wa Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga? Tondũ thĩinĩ waku gwĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩa roho mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩtũmaga nyende kũigua na nyende gũtuĩria? Tondũ nĩ ũrenda kũigua ũrĩa kũrarutanwo. Ti kuga Petero akĩhunjĩria andũ kĩrĩndĩ roho mũtheru wa Ngai oka, atĩ roho ũcio ndarĩ thĩinĩ wa Toma, arĩ o igũrũ rĩa Toma mũtwe-inĩ wake. Ti kuga Petero akĩhunjia Mathayo arĩ toro, hawakuwa wamelala, githĩ roho mũtheru nduokire igũrũ rĩao othe? Ti kuga atĩ James arĩ toro, no Petero nĩwe warathũkire akĩarĩrĩria ũcio roho mũtheru wa Ngai, akiuga aca, ũguo mũroiga tiguo, inyuĩ andũ a Judea na andũ a Jerusalemu, ona korwo nĩ kũrĩ o tũrĩtwo, tondũ kĩrĩa kĩaingĩrire thĩinĩ wake nĩ roho mũtheru, na nĩguo wĩ thĩinĩ waku, na nĩguo ũrakwendithia ona gũkorwo thaa ici ũtakomete. Twatigia hanini tũkinye mũthenya wa Wednesday, twatigia ndagĩka 9 tũrũge mũthenya. Bwana asifiwe sana. No kaigua no ũrenda gũthiki, tiwe, nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na wekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ Ngai, nayo ngoro yaku ĩkĩenda. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩ ndakũhe wĩra wa kũruta, tũcoke tũingĩre ũhoro-inĩ wa Gogu na Magogu. Tũmenye nĩ matũ maya na tũmenye nĩ ndũ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na harĩ ona kĩũria kĩngĩ ihinda rĩrĩ haha ũguo chapter 20 verse 7 8 9 10 hena ciũria ithatũ. Hena kĩũria gĩkĩ kĩa chapter 7 na gĩkĩ Gogu na Magogu na gĩkĩ kĩa namba 10. Harĩ ona kĩũria kĩ haha na Roho Mũtheru wa Ngai witũ nĩ egũtũruta. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Twakinyia verse 10 no ndakwĩra nĩ tũgũthoma reference iria ciĩho na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ harĩ ingĩ to nginya ikorwo ciandĩkĩtwo haha mwena-inĩ hau ũnyitage mũno. Nĩ harĩ iria Roho wa Ngai ekĩraga thĩinĩ wakwa ngamenya nĩ maandĩko mana, nĩ maandĩko mana, nĩ maandĩko mana. Bwana asifiwe sana. No ũcio nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru wa Ngai. Na rĩu ngũgĩciria God child nĩ watigire kũhĩngĩka nĩ reference icio nĩ ciatigire rĩu gũkũmakia. Rĩu ngwĩciria nĩ mwamenyerire. God child kwĩ hĩndĩ anjĩrĩte nĩ arigagwo mũno kũrĩa ciumaga. Nĩ wamenya rĩu nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkwĩraga nona kiugo gĩkĩ nĩ gitũ, nĩ gĩa kũũmĩrĩria arĩa marĩ aitũ. Agakwĩra atĩrĩrĩ, ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩna, ũkaingĩra. Ũngĩmwathĩkĩra ai ũhoro nĩ ũhũthaga. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩna rĩroiga ũndũ mũna. Roho wa Ngai nĩ akũgaindaga kahora ũtekwĩgũmĩra. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩna ũrutani ũrutani mũna. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Noguo noguo Roho wa Ngai agũtongoragia. Na nĩ kũrĩ mũndũ wanjũrĩtie atĩrĩrĩ, atĩ kana ũrĩa mũndũ athiaga akahumbũria mbuku ũguo akoiga hau nĩho egũthoma, atĩ kana nĩ mahĩtia. Nĩ tũrĩcokerio nĩ andũ aya Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuothe twĩ kĩrathi na mũreke tũthomithio nĩ mwarimũ witũ. Na tondũ mwarimũ witũ ndatũkũmaga rĩ, na hĩndĩ ya gũtũkũma agatũkũma rĩ, hĩndĩ ya gũtũthaitha agatũthaitha rĩ, mũreke tuonekane nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibuku rĩa kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũgũcoka tũnyite ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia narĩo tũrĩtwarithie. Ndĩrona ta twarĩkia kũguũrĩrio. Ngai angĩtĩkĩria, angĩkorwo Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na Roho Mũtheru wa Ngai angĩtĩkĩria, ta tũngĩnyitithania Jeremia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩgetha ĩthire narua, tũrĩkie narua. Na wona twarĩkia tũingĩre ũrutani-inĩ ũcio ũngĩ. Macio nĩ meciria ma gĩthirĩ, tondũ hau ti Roho wa Ngai ũnjarĩirie. Nĩ gĩthirĩ ũreciria kũnyitithania Jeremia wa rũcinĩ na wa hwaĩ-inĩ. Na ndakwĩra ti Ngai ũnjarĩirie akanjĩra nyitithania. Aca, niĩ ndikũigĩrĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ meciria ma gĩthirĩ. No ũmenye he handũ Paũlũ oigaga macio nĩ meciria makwa ĩ, no mũririkane ndĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, nĩ thengio nĩ gũtũmenyithia Roho waku Mũtheru nĩwe ũkoragwo thĩinĩ witũ. Roho wa Ngai tũrute no tũthomithie ũhoro wa matu-inĩ, no tũrute ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo, no tũrute ũhoro wa Ngai Ithe Jehova Jireh. Na tondũ mũtũraga mũnyitanĩte mwendaine, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mũtũranĩtie hatarĩ ona ũmwe wanyu ũcambagia ũrĩa ũngĩ kana agokĩrĩra ũrĩa ũngĩ, ngwatanĩro ĩno nĩ twamĩinamĩrĩra mũno. Ũtheru ũyũ wanyu nĩ ndaũinamĩrĩra mũno. Wendo ũyũ wanyu nĩ ndaũinamĩrĩra mũno. Nĩ thengio Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ nĩ ũtatũ mũtheru ũrĩ hinya mũingĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ohora mĩĩrĩ ĩno itũ na njĩra ya gũtũthomithia kiugo gĩaku. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na wĩrirĩrio nĩ andũ aingĩ, na nĩgetha andũ aingĩ mathikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Ndahoya kĩrathimo Ngai ũtũrathime nakĩo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ũtukũ ũyũ kwĩna nduma kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, Ti thĩ yothe ĩna ũtheri na ti thĩ yothe ĩna nduma, no twĩ moko-inĩ maku. Kũrĩa kũrĩ ũtheri nĩ gwaku, ona gũkũ kũrĩ nduma nĩ gwaku. Nĩ kũrĩ me mĩthenya kwao nĩ wĩra mararuta wa mũthenya, no kũrĩ marĩ wĩra wa ũtukũ gũkũ tũrĩ na kũrĩa guothe kũrĩ nduma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe tũrĩ nao. Mwathani hotithia andũ aya gũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ, matikage kũ grab kana kuoya ihinda rĩrĩ meke ũrĩa ũroiga na ũrĩa ũrathana nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndahitha andũ aku thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ũtatũ Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa ngwatanĩro yanyu. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa ũtheru wanyu. Tũrathimĩrei wĩhokeku, tũrathimĩrei ũtungata ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ irorete kwĩhanda thaa thita itigĩtie hanini, na nĩ njũĩ nĩ tũkuonana mathaa-inĩ ma thaa 11 nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũgambo wa Ngai, na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Na tũingagĩra thaa 4 live, no kuma thaa 2 nginya thaa 4 tũkoragwo arĩ repeat. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kũhana. Na kuma thaa 4 ithiĩte ũguo na nuthu irorete ũguo, tũkaingĩrĩra o hau, tũkaria live ũhoro wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie igũrũ rĩa kĩgongona gĩake. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, tuonane rũcinĩ. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.